Hindi ya igongona rĩa kũhinga thukuru wa airĩtu wa Gĩtwe mwena wa Gĩthũngũri, anyiti itemi morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yathinga mahoro marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa githomo gĩa CBE nĩguo gũtigĩrĩra ciana imwe citiratigwo na thutha. Peter wa Njohi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ aratarĩria. Gũtirĩ na facilities cia kũigana. Reke tuge okorwo nĩ ta mathomo ma STEM, he thukuru citarĩ ciragĩa na laboratories, kana tukauga atĩrĩrĩ onokorwo to senior school ciana icio cikiuma junior school itirakorwo ciharĩrĩirio wega. Gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, especially ũngĩthiĩ thukuru iria cirĩ mataũni-inĩ marĩa manene ũrakora atĩ irathi ciĩna ciana nyingĩ mũno. Ihinda-inĩ rĩu Ndagĩtarĩ William Sugut, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩa secondary, akĩũria aciari gũkorwo makĩnyita itemi harĩ gũkũrana taranda cia ciana ciao na kũmateithĩrĩria gũcagũra mathomo marĩa mekũrũmĩrĩra maingĩra grade ya 10. In terms of which pathway they want to pursue in senior school, and that decision is made by the child in consultation with the teachers and the parents. No tũrathiĩ na mbere kũringĩrĩria aciari na kũmatara, na nĩkĩo tuma na mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩgetha tũmonererie the career path iria aciari ciana ciao iroya nĩgetha marigĩrĩrio iroto ciao ona ũrĩa meriragĩria marĩa aciari ciana ciao igakinyanĩria na ũndũ ũcio. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Millicent Wanjirũ akiuga atĩ he bata arutwo maheo wĩyathi wa kwĩyaria mathĩna marĩa marĩ namo, akiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩratũmire thukuru ũcio ndũkagomwo. Speak up culture. We speak whenever we have an issue and it is bothering us and we feel that we need to do something about us. We speak up. And that is why when the others were going on strike, we never went on. Ihinda-inĩ rĩu aciari makĩũrio gwĩthema na ũtũmĩri wa njohi na mbara cia kĩmũciĩ mbere ya ciana, amu nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia ciana na njĩra nene ona gũcũngĩrĩria ũhagũku wa mĩtugo. Wĩre ũreka wĩ mũnyũmbarĩ kana mũtumia ũrĩa mũciari areka rĩ, mwana ũyũ nĩ arongoragĩra kũrora na akageria mũno kũbuata makinya marĩa ũratwarana namo. Tũngĩrora maũndũ marĩa mahũthagĩra ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kana ũrebi wa njohi, maũndũ maingĩ ona matikoragwo marutĩtwo na kũu nja, makoragwo marutĩtwo mũciĩ. Tondũ niĩ no hoe aciari rĩrĩa mwacemanirie mũrĩ inyuerĩ, koguo hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na mbara cianyu cia kĩmũciĩ mũtige kũingĩrĩria ciana na mũgatiga kũrũĩra harĩa ciana cirĩ, na hatirĩ bata wa gũtinda mũkĩrũa, he bata wa kũgĩa na ũiguithanio ũrĩa na athũngũ moigaga dialogue. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.